Aini muthenya wa ũmũthĩ mena kĩeha maita merĩ. Nĩ maracakaya ndeto cia kĩeha maita merĩ, na wa mbere makinyitanĩra na Lois Kim gũkorwo makĩhurũkia sister yake Penny who sadly rested. Na nĩ ararĩ mũrata wa aini aingĩ mũno wa hakuhĩ, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa KU to say their final goodbyes kũrĩ Penny at the body viewing kũrĩa KU, and then proceed to Lois Kim's home kũrĩa Kiambu where Penny shall be laid to rest. Na our deepest condolences o rĩngĩ kũrĩ Lois Kim na family yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na ona nginya makiuga goodbye cia mũico kũrĩ Penny, Ngai aromomĩrĩria, na ona kũrĩ aini arĩa makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno a Betty Bayo, othe makiumagaria Penny saying their final goodbyes mũthenya wa ũmũthĩ. May God give them strength. Na oho ndeto ingĩ itũngire aini mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũkami wa Kĩmathi, Muigai wa Njoroge agĩcakaya na ruo rũingĩ mũno mũrata wake, and also this legend na shujaa wa bũrũri ũyũ mũkami wa Kĩmathi, the wife too, the late Dedan Kĩmathi. Na Muigai aremetwo kũhitha kĩeha gĩake, ona nginya Jeff Kuria amongst many other Kikuyu celebrities nĩ marekereirie ndũmĩrĩri cia kĩeha na makiugĩra ũhoro mũkami wa Kĩmathi. Muigai agĩkiuga mũtũrĩre waku ũihũrĩte rũgano rũnene rwĩna cama na rũngĩ maithori. We nĩ kũhurũka wahurũka ti gũkua, amu nĩ watiga thuna ithundũkĩte na igacanũka. Nĩ ũrĩririkanagwo ta mũtumia ngatha na wendete bũrũri wake. Hurũka thayũ maitũ mũkami wa Kĩmathi. Na akorwo akĩrekereria mbica ĩno memories of him when he met mũkami wa Kĩmathi agĩkĩmugĩra ũhoro. Na mũndũ ũngĩ onake ũcakaĩte gĩkuũ kĩa mũkami Kĩmathi nĩ Jeff Kuria agĩkiuga Field Marshal mũkami Kĩmathi is dead. She died at the age of 96 years. Rest in peace. Ona nginya mzima onake agĩkiuga andũ a Nyandarua nĩ morirwo nĩ shujaa and a hero to them. Agĩkiuga today Nyandarua mourns a great hero. Mũkami Kĩmathi, wife to the late freedom fighter Field Marshal Dedan Kĩmathi, is dead. She died at age 11 years while receiving treatment at Nairobi Hospital. Rest in peace, shujaa. Magĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũkami Kĩmathi. Na ona kwa mwena ũrĩa ũngĩ makiũmĩrĩria Lois Kim na kũnyitanĩra nake mũthenya wa ũmũthĩ as they lay to rest Penny who sadly rested. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.